Ngatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV ni undu wa gukorwo thiete na mbere na gucagura muthegi wa ruriri. Ngakuririkania umuthi ari muthenya wa mwambiririo haha ni haria tuko tukinyitanira nawe thiini wa tabarira wendete ya Mathaga maitu. Haha tuko tukimurika andu aria merutĩire ti undu wao no ni undu wa kugacirithia uthii wa na mbere wa andu aria angi kana wa bururi kana wa muingi utiganite. Na muthenya wa umuthi tuko tukinyitanira na ithaga ria mwanya akoretwe erutĩire gutigirira bururi wa Kenya ni wa kurikana mabũrũri maria mangi o undu umwe na kuhotithia ahuri biashara guku bururi-ini gukorwo makihota gucera mabũrũri-ini ma nanja kana ahuri biashara mabũrũri ma nanja makarehe ugi na umenyo wao guku bururi-ini. Tuko tukinyitanira na Kinyanjui wa Sols Inclinations kana nori na kambuni ingi itagwo Sols Expo. Ngatho cia mwanya na karibu sana. Asante. Na tukiambiriria hihi no tutaririe Kinyanjui no. Ni ngumugeithia hoi-ini o umuthi kwa maritwa njitagwo Dagitari Solomon Kinyanjui na ni ndagitari wa mathomo. Kinyanjui aciarĩirwo kaunti ya Kajiado tauni-inĩ ya Ngong'u miaka-inĩ ya 1960 na ngĩthomera primary school ya Ololua, Kajiado High School, nĩ thiĩte universities kadhaa na ndĩrarĩkĩrĩirie mwaka wa 2015 JKU na ndĩrekire PhD yakwa ya business administration. Hihi wakuririe atia? Twaciarirwo tũrĩ atandatu na tũreretwo nĩ mami witũ wika na ndĩ mwana wa gatano, na koguo ndingiuga atĩ nĩ twarerirwo na maũndũ manene mũno tondũ mami arutaga wĩra nginya hĩndĩ arutaire kwa Ministry of Agriculture, mwarimu extension officer gũkũ Ngong'u, ũhoro wa home economics na ũhoro wa kũhanda mĩtĩ na gũtema mĩtaro kũu soil erosion. Koguo we ndũngiuga wanararĩra ndũrĩ waga gwĩkĩra kĩratũ, ndũrĩ wathiĩ thukuru ũtekũmenya gũgũtuka atĩa? Ngwĩciria kĩratũ ndekĩrire ndĩ kĩndũ class 7 ũguo, ndahetwo kĩarĩ gĩa kũheo nĩ my cousin ũngĩ. Koguo primary yothe no njuge ndathomire itarĩ na iratũ. Andũ mugaga mũndũ athomire gĩcanũri. Gĩcanũraga kĩrĩ. Ĩni. Wĩra waku wa mbere warĩ ũrĩkũ wauma university? Kamũira twarĩtie ũhoro wa university rĩ, biacara ĩrĩa ndarutire ya mbere ĩrĩa ingĩ-recollect nĩ ndĩ primary ndarĩ member wa 4K club. Ndarerete tũrĩ na my brothers thungura nyingĩ mũno na igua mũciĩ nĩ Ngong'u. Rĩu ona thungura icio ngwĩciria ona ndĩ standard 7 ni standard 6 nĩtwendagia kwa game gũkũ kwa animal orphanage. Rĩu koguo biacara wambia tene nĩ mũndũ wakuonirie gũtwara kũu kana agĩkũhe idea ya gũtwara kũu kana yumire kũ? Kũiga thungura rĩ no ũndũ wa 4K club. Ona gũkũ show thungura icio cianoka na ndanacirehe na ngahota iheo no ũndũ wa kũiga thungura nene na njega. No rĩu no igua nĩ ndereirwo raini-inĩ cia andũ arĩa marutaga wĩra gwa thirikari, na rĩu andũ arĩa twaikaraga nao nginya nĩ kwarĩ thigari cia game, thigari cia administration police makĩhĩtũkĩra no marona he thungura hena thungura haha ũguo. He mũndũ warĩ game warden nĩwe rĩu okire agĩtwĩra no twenderie gũkũ kwa animal orphanage thungura. Rĩu koguo nĩ twarutire biacara ĩyo. Kwa ihinda rĩigana atĩa? Kahinda tondũ ona ndatiganire nayo ndathiĩ secondary gwĩka atĩ no ndarĩgĩtigĩire my brother ũrĩa warĩ mũnyiu ũrĩa last born witũ. No ta rĩu nĩ wakĩona rũcinĩ twaroka ona tũtanathiĩ cukuru hena gũtuĩra thungura irio. Twarĩ na thungura nĩ ciakinyĩte over 100 na gũthiĩ kũrogota thoko ya Ngong'u hĩndĩ ĩyo yakoragwo Tuesday na Saturday. Ona Tuesday hwaĩ-inĩ no mũhaka tũngĩathire tũkarogota mahuti mothe. Ona nĩ inyuĩ mwateithagia gũtheria thoko? Nĩ ithuĩ twathiaga gũtheria thoko, and the same case applied to on Saturdays. Reke rĩu tũke haha rĩu nĩ warĩkia university na nĩ wacamire mbeca ũrĩ o primary? Wĩ ndagĩthomeire wĩra wa advertising na project ya mbere yarĩ gũthondekera andũ a Toyota Kenya showroom yao, magĩcoka makĩhe wĩra wa gũthondeka exhibition stand yao o gũkũ ũguo Jamhuri Park. No nayo ona ndiathire wega tondũ
niguo ma introduce ngari ĩno ĩtagwo Toyota ĩno Land Cruiser. Hau nĩ nderirwo njake handũ ramp ya kuonania ũrĩa ngĩka na rĩu ngĩkorogera handũ ha magũrũ mana. Na twĩna sales manager nĩ twagiriĩte wega mũno nake atĩ gwaka no ngari tũgũka tũkĩmĩoe o kũgũrũ gũkinyithio harĩa o kũgũrũ gũkinyĩte. Rĩu mũthenya wa show, the day before the show, he assistant wa sales manager ũcio rĩ okire akiuga ngari nĩ njakĩte kĩrĩma na kĩronekana tarĩ kĩrĩma kĩa mahiga kĩega biũ. Akiuga ngari ĩno no ĩke atĩ no yambate haha. Na ngĩgeria kũmwĩra ĩhĩ thimiti ĩno ndĩrĩreka atĩ ndĩrĩroma ndanjiguire. Ahaica aingĩrire ngari akĩhaica ĩkinyĩra gatagatĩ ngari ĩgĩka atĩ o harĩa stand-inĩ ya ĩkĩringa thĩ. Rĩu nĩwona project ya mbere ndĩanjĩrĩirie na wega tu. Ĩyo nĩ ya thata. No nĩ mandĩhire tondũ ndarĩhangĩtwo tũbeca tũingĩ. Percentage ti mbeca nyingĩ, but a big percentage ya kĩrĩa mũiguanĩire. Kĩrĩa tũiguanĩire. Ona magĩũka kũnjĩra atĩ ndikũrĩhwo icio ingĩ. Kĩona no sawa. Nĩ twauma ũhoro wa ngari no wa thata. Nĩũgũthiĩ gwetha wĩra rĩu? Aca, tondũ wĩra ũyũ nĩwona nĩ gũkoragwo wa gũgĩcora exhibition stands. Na show nĩ cikoragwo ciĩ nyingĩ mũno. Na gũkoragwo na show hakuhĩ o mweri. Na bahati tena kwarĩ hĩndĩ ya Moi. Na Moi gũtirĩ kũndũ atathiaga kĩ. Arĩ mũrĩmi namba ĩmwe. Gũtirĩ kũndũ atathiaga show. Andũ arĩa angĩ macokire makĩhe wĩra nĩ Post Bank kũma designer stands ciao. Nakuru show, Mombasa na gũkũ ũguo Nairobi. Rĩu ndinacokire ngĩdiscover Moi avisitaga stands iria ciahota. Hau noho ndokire kũmenya bata wa kũrutĩra andũ wĩra mũtheru. Na standi yahota ũkamenya Moi nĩ agoka. Kwanza nĩ ya parastatals rĩ othe gũtirĩ ũtendaga gũtuĩka nĩ ahotire na nĩ avizitirwo na magĩire na nafasi ya gũthiĩ kwaranĩria na mũnene na gũgĩtwara mũnene around. Naturally ndakĩhota ibanda cigana ũna rĩ andũ nĩ manjirie kũbatara gũkũ SK-inĩ show wĩra wakwa mũno. Na niĩ ndathiĩ oro ũguo ngĩanjia kuona tarĩu twathiĩ show ĩno matirenda kĩũndũ kĩrĩa tũrekĩte kũrĩa gĩcokerwo. Nona nĩ hau abatara wĩcirie makĩria na ngĩcoka ngĩmenya nĩ tũkũnindi pool ya hakiri nyingĩ designers. He mũrata wakwa warĩ mwarimũ kĩrĩa design gũkũ Nairobi University. Nĩ marehemu rĩu. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra anjarĩrie student ũmwe akorwo designer oke andeithie. Akĩnjĩra ĩhĩ onake handũ ha kũruta wĩra na student ũmwe rĩ tũkũnindi hihi arutwo erĩ kana atatũ. Tondũ nĩ wĩra temporary rĩ rĩu wĩra tũrĩrutaga witũ tũgekĩra kĩrĩa tarĩ competition. No nĩ tũrĩrĩhaga rejection fee. Rĩu koguo tuoya mũndũ wothe ũguma ho nĩ ekuona kĩndũ. Ĩyo nĩyo strategy yakwa ya mbere ndekire atĩ ndacaragia designers tatatũ kanana kamera macindane. Ndona rĩu again nĩ kwĩ rĩmwe tũgũthiĩ tuone yaku nĩ njega na nĩ complete. Rĩu concept ta hĩndĩ ĩyo kwambĩrĩria twarĩhagia concept kĩndũ ta ciringi 50 ũguo. This is now in the early 80s. Na twarĩhia 50 nona nĩ ngũkwĩra tũkwangiri na yaku twatũmĩra kĩndũ gĩothe kuma design-inĩ yaku no tũtiroya yothe tũkũrĩha ciringi 5,000. Twakorwo na mkataba oro ũguo tũiguanĩire kamũira twambĩrĩirie wĩra. Hau no ndathire ona ngĩnyita customers anene ta BAT tondũ rĩu andũ mwambia kũmenyeka rĩu ndamenyeka na ndanjia rĩu gũcaria mawĩra. Nona stand oro ĩrĩa ndĩrathondeka nĩ ĩrahota. Ndathondeka stand nĩ ĩrahota. Wĩna kĩara kĩega
ogite kiarai ogwiciria ni strategy no aria mareciria we wina kiara kia wira riu koguo nitwathire uguo ngiona projects kuma kundu ta BAT na Kenya Ports Authority o gacagaca-inĩ ĩyo rĩ wona rĩu technology nĩ ĩretia nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo tũracora kwanza na moko angĩkorwo nĩ kũ-interpret thimu tũhaicire ngathĩ igũrũ ndathire Germany ngĩthomaga rĩu kuongerera ũgĩ ngĩthiĩ gwa kambuni ĩmwe gwĩtwo Octanom na nĩ macaragia entry gũkũ Africa makĩbundithia na makĩheaga certificate ka exhibit design na nĩ ndarĩ wa mbere ona nĩ Sols ya introduced exhibition systems ici thikũ ici wonaga cigĩaka KICC tukĩgĩa na partnership rĩu na kambuni ya Germany na nĩ matũheire support nyingĩ mũno continuously kwĩrũgamia magoka magatũhe training makajĩta ngatrainwo ngacanũrwo ngoka nani ngacanũra andũ na gũkũ ũguo twakinyire handũ nginya ona ũmũthĩ andũ aingĩ arĩa ngwĩciria ngorwo Sols ĩkoragwo ta Usain Bolt twĩkaga ũndũ na magakobia mwiroreri wa Kameme TV reke twambe tuikĩrio hanini no nĩ tũgũcokereria na ithaga ritũ nĩguo thiĩ na mbere na kũiguĩra thabarĩ yake ya mũtũrĩre.